Nziza. Kĩo gĩa thirikari gĩa kũiguithia Akenya mehũge matikae kũnyitwo nĩ mũrimũ wa homa ya COVID-19 no aingĩ mekĩrĩte mbũgĩ matũ na mĩthiĩre yao no ĩrathiĩ na mbere gũtũiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa wĩna ũhoti wa kũhukia rũciaro rũrũ. No tondũ thirikari ĩna itemi rĩnene rĩa kũgitĩra raia ake, nĩkĩo o gwakĩa ĩragathĩka mĩkana mĩerũ. Starting today, all salon and barbershop operators must wear face masks while attending to their clients. Further to this, we shall be giving further instructions on how you restrict the number of clients you have in a salon to avoid the crowding in our salons and barbershops. Gũkinyĩria rĩu ithabu rĩa arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ rĩongererekete na andũ angĩ 7 na gũkinya andũ 179. Andũ aya 7 nĩ gatagatĩ ka makĩria ya 300 arĩa mathimĩtwo. All the 7 are Kenyans. 4 of them have a travel history, 1 from Congo, 1 from the UK, and 2 from the USA. For the people who are in isolation, the release process is that you must have 2 negative tests within 48 hours, not 24 hours. Thirikari ĩrĩgĩrĩire kwambĩrĩria gũthima mũingĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte namba ĩno yaya kuongerereka ona makĩria. As we roll out our mass testing intervention, it is likely that we may find many more Kenyans in the country who test positive. And so because of strained capacities in being able to put all these Kenyans in one place, one of the measures that we are looking to deploy within the coming weeks would be a home-based care protocol. We are developing guidelines for home-based care for COVID-19, and once we are through with the guidelines, we'll be able to quickly bring the county health management teams up to speed so that we can be able to manage mild cases at home. Andũ a gatagatĩ ka mĩaka 30 nginyagia mĩaka 59 nĩo aingĩ arwaru arĩa nĩ 114. Andũ a mĩaka 15 nginya mĩaka 29 makarũmĩrĩra na andũ 49 arĩa marwarĩte, na andũ a mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ nĩ andũ 13 marwarĩte. Thĩ wa mĩaka 15 no andũ 3 tu marwarĩte. This coronavirus disease is actually affecting the more productive members of our society. You can see, like I've said, only 13 are above 60, and therefore a large majority of the population falls below this, meaning we do need to take charge, we do need to observe the various interventions that we've put in place. Ithabu rĩa thirikari rĩonanĩtie atĩ andũ 5278 nĩ mathimĩtwo, kũrĩ arĩa mahonete nĩ 9, na oho andũ makĩria ya 500 no marathiĩ na mbere kũrorwo thutha wa kũhutania na arĩa arwaru. Rĩu thirikari ĩharĩrĩirie kuongerera namba ya marĩgĩtarĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Together with measures taken so far to enhance their capacity and protect them, we are hiring 500 more doctors to help us combat this menace. Mũthia-inĩ wa mweri wetatũ thirikari yaugĩte kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kana andũ 5,000 maya gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũcio, andũ angĩ 5,000 gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ makorwo marwarĩte, na andũ 10,000 makorwo marwarĩte gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Andũ 179 maya gũkorwo to marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, thirikari ĩkiuga ithabu rĩahota kũmenyekana wega thĩinĩ wa ciumia 2 kana 3 ciũkĩte rĩrĩa thirikari ĩkambĩrĩria mĩhang'o ya gũthima mũingĩ. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.